Hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo mwerũ wa kĩerũ wa gũthĩa mũtu wa ngano kĩganda-inĩ kĩa mũtu kĩa Jemilas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ igithia nĩ mehererio magoti mamwe ma marĩa makoragwo makĩrĩhana nĩguo mahote kũigithia na njĩra nene. If you are importing equipment for any industry, you are not charged any taxes. Kwa hivyo mashini kama hizi kubwa mnaleta huku za packaging, za kusiaga, there is no tax on that. So that is a huge advantage. At the county level, we have partnered to create county aggregation parks. Gavana wa Kirinyaga nĩ waigũrũ augĩte atĩ kambuni ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na gũkũria ũtonga wa kaunti ĩno. Jemilas has expanded its operations, diversified its products, and most importantly, stood in unwavering support of our smallholder farmers. In doing so, it has created both direct and indirect employment opportunities for hundreds of residents. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩũria thirikari gũkorwo na mũbango wa kũnyitithanagia marũa ma onjoria na nĩguo kũhũthĩria igithia ya wĩra. Lazima to reduce regulations. Ungeuliza Bwana Shomba how many licenses atachukua ili aweka hii factory, ni karibu sijui ngapi. Kuko na NEMA license, kuko na sijui fire, whatever. Please, as a ministry, we need to deregulate our manufacturing sector. Arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Charles Shomba maugĩte atĩ mũtu ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩendeka gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na nja wa bũrũri, kuona atĩ thirikari nĩ mahete rĩera rĩega rĩa wonjoria. Tutajaribu juu chini tupate raw material kwa bei rahisi, ili na sisi tuweze kumpea na bei rahisi, muweze kuhusia retailer na urusera na bei rahisi, ndio na mimi Joimira ikipanda na naye distributor tufanye nini? Tupande pamoja. So mimi ile kitu naomba distributors tukienda kule support Kabagara. Thank you for your continued empowerment to local industries and for creating policies that encourage Kenyan brands to thrive not just locally but globally. Adoine ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.